Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News na gikorwo mugeni tweka wa subscribe niguo tunyitanire na thengio riu muhiki kana muiritu wigu munene muno guku nenda-ini cia ukinyaniria makiria ni undu wa content creation yake ya mutambo wa YouTube uikaine ta Mungai ni anikitwo na ndeto ici cia kumakania ndeto iria tigite ya Kenya hamwe na mafans make mathamitie tunwa thutha wa muiritu uyu kumbura ndeto cia magegania kiroko kia umuthi akiuga na kumenyithia Kenya ati ni aremetwo kana ni aremetwo gukiririria na ndeto ciake cia thiri ndeto iria augite ndagikira nacio ringi thutha wa namba nene ya Kenya gukorwo makimuthingiriria akorwo agiciara kana ona kamwe. She has been dating for quite a long time now na mwanake uria niwe director wake in content creation. A relationship ino yao which has been going on o kahindo karaihu riu ni koretwo kana ni makoretwo magiukirirwo muno guku nenda-ini na guthingiririo ni mafans mao makorwo makianjia mucii wao na kugia ciana. Na riu Eve ni arekereirie ndeto ici cia kumakania akiuga she has been hiding kana akoretwo akihenania ndari mwana na she came out this morning na through kwetukira nenda ciake cia ukinyaniria. Eve ni arekereirie na kumburania thiri ciake na kuga I can't hide it again, I have a child in the village, ndingehitha makiria ma hau nie ni ndikana mucii gwitu gicagi. Akiuga ati ke ni arikana na karia gatigite back in the village mugaru no ria andu meciragia ndari mwana. Ndeto iria ciakanite gwakana na ndereti mwaki guku nenda-ini. Eve akiumbura ndeto ici cia kumakania na thutha wa kururia uhoro baranginyo. Now the truth has come out. Eve akimenyekana and badly exposed. Akenya makihithuria ati brogo uyu ni gu cloud chase na maheni na minyonyo ya guku social media. Na riu Eve ni anikitwo na kumburanio ati she was cloud chasing na mwana wene na asa kendari mwana na umani ati the baby she was holding na kuga ni wake uria agire na kumutiga back in the village tikana gake no ni kana kamwini karoka true. Mwana uria matanahirwo recently me hamwe na kiana kinene Miracle Baby wa Silas na Eve was just having an interview na ili aya na agikorwo akihura mbica na mwana ucio wao. Kikuyu Daily News, subscribe.